Matuko ma tene a Kenya aingĩ manyotagira na nyota munene kimera gĩa kambĩini cia ũteti makihoka ũteithio wa indo ta irio, macuka, nguo ona gwata mbeca iria mamũkagira kuma kũrĩ ateti. Na ona gũtuĩka ũndũ irio cio ũrĩ okuo matukũ-inĩ tũrĩ, mũingĩ ũrathiĩ ũcanũkĩte na ũrenda ateti magarũrĩre na kũmahe ũteithio wa gũtũra. Ũũ nĩ thutha wa irio kana ũteithio wacio gũtuĩka gĩtugĩ kĩnene ũteti-inĩ wa gĩtaro kĩa gatagatĩ, mĩcemanio ya kĩũteti ĩkĩinĩkĩra na arĩa mekinyĩtie kũinũkia kiro 1 kana 2 cia mũcere na mboco. Mũbango ũyũ rĩu ũkĩoneka kwambĩrĩria kũraraka amwe a aikari a gũkũ. Gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, mũingĩ ũrĩa wĩkinyĩtie itũũra-inĩ rĩa Hĩrĩga kwamũkĩrithio ũteithio wa mbembe na bataraitha ya kĩmera gĩkĩ kĩa mahanda, nĩguo wa ica ikuhĩ gũkũmithia kũhũthĩrwo kwa irio nĩ ateti gũtigĩrĩra nĩ mekinya mĩcemanio-inĩ yao. Nĩ matige gũtua mũgĩkũyũ mũhoi, mũgĩkũyũ ndarĩ ahoya, mũgĩkũyũ nĩ kũheana aheanaga. Na gĩkũyũ-inĩ ithuĩ tondũ gĩkũyũ-inĩ athuri arĩa tene maugaga marĩmaga nĩkĩo mahũnie rũrĩrĩ rwao. Rĩu gũkũ gĩkũyũ-inĩ turahana nĩ kũhũnio turahũnio irio cia nda na nĩ ũru mũno. Matiratũguna tondũ matũhe mũcere, kũguna gwitũ nĩ kũu kwa gũtũhe mbembe. Morĩtie arĩa othe maraitĩra mataiturwa ngũrani gũthugunda njĩra ingĩ gũcoka kũrĩ o ĩndĩ ti kũgerera nda ciao. Tugĩte kaba mbegũ gũkĩra kĩndũ gĩa gũikia nda, tondũ waikia nda thaa ici rũciũ ũkiuga nĩ gũkinya rũciũ ũgakorwo ningĩ nĩ ũhũtire. Harĩ mũndũ ta ũyũ tũhete mbeũ nĩ atũhe mbeũ tũgũthiĩ kũigĩrĩra mũgũnda, koguo tũtikahoya. Nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtwo food security, tutige kũheana indo o cia kũrĩa, tũheane mbegũ ĩrĩa ĩgatũma mũndũ rũciũ akwarĩ mũhũnu. Ũmũthĩ ndaheana kiro 1 nĩgakwĩrĩ kiro 10 rũciũ. Ithuothe tũrĩ ateti tũgĩtuĩka nĩ twaheana twĩka maũndũ macio, no twende kĩndũ gĩtwo food security. Nĩ ũndũ wa itũmi ici arĩa marĩ ũtongoria-inĩ kwa ihinda rĩrĩ marorio kũmatha thoko makĩria cia mĩmera ĩrĩa aikari a gĩtaro kĩa gatagatĩ marĩmaga itemi-inĩ rĩa gũtigĩrĩra nĩ mehũnĩtie. Nĩ mũĩ kwĩna mbara kũrĩa Iran na US na indo citũ ciria tũrendi na kũrĩa nja thoko no ituĩke nĩ kũgwa. Na ĩngĩtuĩka nĩ kũgwa no twage ũrĩa tũngĩhota kũruta indo na kũrĩa nja. No tũngĩkorwo twĩhũnĩtie ithuĩ twĩrĩ nyewe no tũhote kũnina mathĩna maitũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Hĩrĩga Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Kamau wa Mwangi.